Makiaria mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu wa memba kĩama gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ gĩa Public Eye Kenya maugĩte kũringana na ũtuĩria ũrĩa mekĩte mwena wa Nyandarua kũrĩa mwohũ wa mũng'ethanĩro ũrĩ na ũrũmĩrĩri mũnene, mũingĩ wetereire na hĩkĩkĩ mũnene manĩrĩre nĩ ũkarirũkia bendera ya mwohũ ũcio. Ũyũ arĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Ndagĩtarĩ Michael Mũnene. Gachagua nĩ marenda kũnyitithania kina Nyanda kĩrĩma-rĩ kai mũndũ gwĩtwo kwa Nyaitũ aciarĩirwo Gĩthumo aciarĩirwo gũkũ ũguo angĩkorwo nĩ kũhũrana-rĩ nĩ kĩama maradivaidi tondũ niĩ ndĩrona mabiũ ũteti ũrekwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua na ndĩmwendete and I'm saying this from my heart atekũrumana. Amemba acio maugĩte namba nene ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua ũhocetie mwĩhoko wao harĩ mwohũ wa mũng'ethanĩro, makiuga hau nĩho marĩ na mwĩhoko wa kũgĩa na ũtongoria ũngĩgacĩrithia ũtũũro wao. Ciama nĩ cigũka 100 no kĩama kĩrĩa tũgũikara nakĩo nĩ kĩrĩa kĩna maendeleo, kĩrĩa kĩna maendeleo. Ona tuitũ tũrainũka tuhana tũbunda ndũngĩrakũranire kana na bunda gakĩinũka no thaa ici tũrainũka tũrĩ ocima maikĩtie mũgambo ũcio rĩrĩ ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũthiĩte na mbere kũhiũhia ngwatĩro kumana na thama ya ateti kuma ciama citiganĩte cia kĩũteti makĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DCP. Vita ya Wakikuyu kwa Wakikuyu sisi hatutaki. Sisi tunataka kama mtu ni Mkikuyu aongeleshe Mkikuyu kwa njia ya amani, asipotee njia kwa sababu sisi hatutaki kupigana. Sisi tunataka mwenye yako tunaheshimia mheshimiwa yenye tuko naye kwenye dhuku ndiye amekalia kiti kwa sasa. Na hatumupigi kwa sababu maendeleo yenye ametuletea kutoka kwa serikali tunaiona, anatengeneza mashule, tunamwomba barabara, tunamwomba kila kitu tunapata, basari ya watoto anatupatia. Kwa hivyo sisi hatutaki hiyo matusi ya mgawanyiko kwa Wakikuyu. Sisi ni kitu moja, Mkikuyu ako Nyeri, ako Meru, ako wapi, hata kama ako Kajiado, sisi tunataka watu wenye amani. Oya atiriri angikorwo ni marenda guthurwo ri maririkane maradiru na andu agima tutire ciana na ni turamenya na ni turahota gukũrana kindu kiria kiega na kiria gitari kiega. Uguo imoke matwenderie cioneki ciao, manifesto ciao, tucige ratiri-ini tuhote gukũrana ni iriku njega no tuguthurana no tugute. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.